Kanjama tauni-inĩ ya Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabitha a borithi making'ethanĩra na atwarithia a nduthi arĩa marũrũnganĩte kũhinyĩrĩria nduthi cia aruna ao iria inyitĩtwo mũngũrĩro-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ikirekererio. Maya mokĩte rĩrĩa igoti rĩtuĩte atĩ ekwĩrwo 16 arĩa maragiritanio na mahĩtia ma gũtharĩkĩra na kũhahama ndereba mũtumia barabara-inĩ ya Wangari Maathai mathiĩ na mbere kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 15 nĩguo borithi marĩkie ũthuthuria wao. Nĩ mũrũrũngano wa atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga na itanya rĩa kũhinyĩrĩria maabitha a borithi marekereria nduthi cia aruna ao iria inyitĩtwo mũngũrĩro-inĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere. Nĩ gĩko gĩtwarĩrĩire maabitha a borithi kũng'ethanĩra na atwarithia aya makĩenda mateanĩrie mũrũrũngano ũyũ, no thutha wa kwaga kũiguanĩra gwakinya kahinda ga kahĩndĩ merũka na borithi makamahũra na ndogo ya gũita maithori na kũmaharagania. Mĩhang'o-inĩ ya gwĩthara atwarithia aya magatiganĩria nduthi ciao na onao magatuĩka gũteranĩrwo ithabu-inĩ rĩa agarari a watho. They have run away. They have left all their motorcycles here. We cannot leave them here. We have to pick all of them and to take them to the police station. There's a process even of taking these motorcycles from the police station. They don't just come and say, this is mine. They have now to produce documents. Nĩ mũngũrũrio maabitha a borithi mehĩtĩte gũtwarithia na mbere makĩra atwarithia a nduthi handũ ha kũgucania na thirikari mweke ũrĩa mahetwo nĩ thirikari wa kwĩyandĩkithia werũ. We are not relenting. We are not letting it go. So they should get prepared to follow what the government is giving up as a policy, that they register. Not that they come here to force us to release other pikipikis. We are not going to do it. Maya magĩthiĩ na mbere ekwĩrwo atandatũ arĩa magiritanĩtio na mahĩtia ma gũtharĩkĩra ndereba mũtumia megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thero ihinda-inĩ rĩa thikũ 15 ciũkĩte thutha wa igoti gwĩtĩkĩria ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũhe borithi ihinda makĩria marĩkie ũthuthuria. Mũcirithania Robert Shikwe athanĩte kwĩrwo aya mahingĩrwo thero ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri magĩeterera gũcokia igoti-inĩ tarĩki 24 mweri ũyũ rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũndekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ajube a kĩama kĩa United Democratic Movement kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Mandera Ali Roba nĩmaiguithanĩirie kũnyita mbaru mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ithurano cia mweri wa kanana. Itua rĩrĩ matuĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩkĩirwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kũrĩa marĩrĩirie nginya marangi merũ ma kĩama kĩao. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas nĩkuo ajumbe a kuma kaunti 10 a kĩama kĩa United Democratic Movement magomanĩte magĩtongorio nĩ mũnene wao ũrĩa nowe gavana wa Mandera Ali Roba. Ajumbe aya nĩ maiguithanĩirie maũndũ matiganĩte ma kĩama ta marangi merũ marĩa magũkorwo rangi mũtune mũirũ na ngokoni kũrĩa na ruo rũri rwao rũgũkorwo thenge. The NDC approves the new party officials and structures that has been presented to you by the secretary to the party. Do you approve that resolution? The NDC resolves to adopt the new party colors of red, black and yellow. You can see we are all adorned in those colors. Do you approve these colors as official party colors? Thank you. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ kĩama gĩkĩ nĩ gĩekĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kĩama kĩa Jubilee na kumana na wĩiguano ũyũ rĩu ajumbe a kĩama gĩkĩ maugĩte magũkorwo makinyita mbaru Raila Odinga rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩguo agatuĩka president wa gatano. The United Democratic Movement endorses the right Honorable Raila Amolo Odinga as its presidential candidate for the 2022 general election. Do you approve the candidate for the 2022 general election? Do you approve? We have taken the opportunity to endorse you with our delegates so that mambo wanasiasa wanasema peke yao ya kwamba tunaunga mkono rais wa 5 wa jamhuri haijafanyika, bali tumefanya tukiwa pamoja na delegates wetu kutoka county 10. Tumesema kwamba tunaunga mkono Azimio la Umoja ya kuhakikisha kwamba tunampigia kura Right Honorable Raila Amolo Odinga kama
Rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte wona ayũkia ũtongoria ta president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana agatigĩrĩra nĩ athondeka barabara itiganĩte na gũkũria ũtonga wa kaunti iria ikoragwo rũgongo rwa bũrũri. Utaona kama gatuzi itaboreshwa na vile mambo ya miundo msingi, barabara tutengeneze, na hii mfugo yetu tunaweza kuwa nazo. Tunajenga viwanda vya kuchinja na vile mpango ya kusafirisha iende katika soko zingine. Vile mmemteua baba kuwa presidential candidate wetu sote, na vile mmeamua kuungana na Azimio, kwa hivyo twende safari pamoja na tunajiunga na nyinyi kusema kweli ustawi kwa Wakenya wote. Gavana wa Laikipia Derito Mureithi, gavana wa Kitui Charity Ngilu, seneta wa Siaya James Orengo na muteti Peter Kenneth ni amwe arĩa makuhubĩte mũcemanio ũyũ riri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.